rucini rwega Ngai atuhe hinya tucoke guka nyumba-ini yake tuigue kiugo giake tumugoce na tubambararie tondu ni agituhete muthenya wa muthi thitiguo Mwathani aheo goci reke ituhoe twanjiririe githomo Ngai ithe witu wa Mwathani tu Jesu Kristo twerekereria na kurwa rucini ruru baba twikura imwega na ni wagirire muthingu na muigua tha muturire-ini witu wa bata tondu we wi Ngai twagucokeria ngatho na twagutia ni undu wa ihinda riri watuhe Mwathani tukugoce na tugutie na tukwambararia na tuge ritwa riaku ni inene rikirite othe twari gweta ritwikagira maundu manene baba na rio twaria Ngai wa gututongoria tukiambiriria gitagati gwata kirikiririo baba twone wega waku na guoko gwaku kwa iguru ritu na weka macio ngumo ciaku tukura tuike wa gutuigua wega-ini waku Yesu Kristo ari we muhonokia witu amen tukwanjia githomo gitu na rwimbo namba 5 ria rweru na namba 4 ruria rukuru na tuine twina hinya ni undu wa Mwathani cia gututongoria cikuma thiini wa Thaburi 147 muhari wa 3 ni ahonagia aria ahinyaru na akamoha ironda ciao twite praise and worship nigetha tucoke guthi hau hake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimukenete gukorwo nyumba-ini ya Ngai rucini rumuthi? Yes. Haya tupigie Yesu makofi. Ritwa riaku Ngai riratũinana muno na gũtirĩrĩke matinde na gũkũthĩ rĩkĩringithanio na ritwa riaku Jesu ritwa rĩa magegania gũkĩra mothe. Ritwa riaku Ngai riratũinana muno na gũtirĩrĩke matinde na gũkũthĩ rĩkĩringithanio na ritwa riaku Jesu ritwa rĩa magegania gũkĩra mothe.
Shine.
Tunamshukuru kwa sababu ya wema wake. Yeye aniendeleza. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Mwambie jambo moja. Omoza ile todonoeka. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, never do never shall kunyige. Twitheretie mbere yaku Ngai tukiuga ni thengio Baba ni guturirikana. Thengio Jehova ni tondu ni muthenya ungi waturehe Baba. Turakwambarania tukoiga gutiri ungi uhana tawe Ngai. Turauga ati gutiri kindu tungirehe mbere yaku tiga tukwirire thengio Jehova ni tondu wa mawiko maku mega Ngai. O mbere ni tungienda kuhera mehia maitu muthamaki. Ni tungienda kuiguirwo tha niwe Jehova. Kigongona gia uthingu muthamaki ni turahoya kuoherwo Jehova. Turahoya kuiguirwo tha niwe muthamaki ni tondu uratwira kiugo giaku nokio kingira ihaniriria na ithue Ngai. Mehia no mamangira ihaniriria na ithue na kuuma kuri we Jehova. Tuohere muthamaki ni twahera turi mbere ya kigongona giaku Ngai tukihoya kuoherwo mehia. Ati muini wa rwimbo akauga ati gutire kindu angirehe mbere yaku tiga guguthaitha na gukugoca Jehova. Wi mwega na wi mutugi gaturume ka uthingu. Twahoya kuiguirwo tha niwe Baba. Twahoya kuoherwo mehia ma mithemba yothe muthamaki na nigetha tukiambiriria tukorwo twigwataniro Jehova. Tuiguire tha thakame yaku ina hinya ona ya gutuohera mehia maitu kinya ihinda tariri Jehova. Urambirwo mutharabai-ini nigetha twahoya Baba ugatuigua Ngai. Thakame yaku raiga ni njigu kinya mahinda maya muthamaki muigua tha. Gituohere o umwe wi giikaro giki Baba. Tutingiuga turiega mbere yaku Ngai no twihenirie tungiuga tutire na mehia. Ni twihagia tukimenyaga na mangi tutekumenya Ngai. Na riu Baba ugitwirite any other time we come before you with thanksgiving na twitheretie na nigetha twike wa gukorwo hamwe na ithue Ngai.
twakihera muthomakiria baba na nigetha tuiguire tha Jehova ni twihitie na thakame yaku no we ngituiguira tha itutherie na nigetha tutukorwo twigwataniro Jehova kiamukire ngumo no goci ni tondu waigate tuke mbere yaku twina thanksgiving ni undu wa mawiko mega amukira ngumo no goci gaturume ka uthingu baba ni twoka nyumba-ini yaku o ringi muthamaki twikwambararia ni tondu ni ugite kuria guothe tugacemania eri kana tatu Ngai even as congregation Jehova no ugatwika wega muthamaki ni twoka nyumba-ini yaku Ngai tukihoya ati kuiguirwo niwe baba tukiuga ati tutangihota tutari nawe Jehova turanyiha mbere yaku muthamaki utwaririe muthenya wa umuthi na tukahoya ati roho waku akorwo hamwe na ithuĩ Ngai tukauga ati gutire no ngitiga we Jehova we niwe urari kuo ira umuthi na rucio rwitu rwe moko-ini maku Ngai turakihoya baba utwarane na ithuĩ mahinda maya Jehova o umwe witu ni okire giikaro giki Ngai ni kuri amwe aitu matanahota guka Jehova no ni mari na mathina matiganite Jehova ni turagutuma kuo maririe muthamaki ugitwariria muthenya umuthi twi guku kigongona-ini giaku Ngai ona aria tutigite micii ona angi matangihota guka ni undu wa mathina matiganite baba onao macerere ugitucerera guturathimo nao marathime Ngai na nigetha nao maigage ni makuonete muthamaki muigwatha thiini wa gatagati congregation Jehova ni turi na andu mari na mabataro matiganite Jehova angi ni mokire ni maraigwa miri uru Ngai na ni metereirio cemanie nao Jehova metereirio honio kuma kuri we muthamaki angi ni mari na mathina matangihota ona go speak out to God na ni turahoya ati baba umone thiini wa ngoro ciao ona no kuri angi tukoragwo tukishiriki pamoja na wao Mungu mfalme na ni mari na mathina matiganite Jehova turagwita muthamaki muiguothe we wonaga ngoro thiini itikira baba gutunyamarura Jehova o mundu na thina wake Ngai twika wa gucemania naguo muthamaki muiguotha ona no kuri angi tukoragwo tugishiriki nao hafa baba na no turamahoera Jehova agini turamenya me thibitari mari arwaru even we remember one of us the Collins who is also in hospital turamukomiti moko-ini maku Ngai ni umwe wa youth Jehova na no mwendete muthamaki muririkani ona ari gitanda gia thibitari mwike wega nake mukinyirie wega waku Ngai ona ni kuri na family cingi Jehova angi maratigirwo ni andu ao Jehova turakurio nao macerere in a special way when we ugite you are the best comforter nati ne ugite we no we ungihota kumahe thayu kiingira thini wa gatagati acio maratigirwo ni andu ao mahe thayu Ngai na nigetha mahota guthie na mbere na gugutungata na gukwambararia na kuga ati ni makuonete even in all those circumstances oh God tukaririkana na family ria rarikirie gutigwo ni muthuri wao Ngai ni brother yao na ni baba wao ni turamikomiti in a special way oh God from Kiambu Road twahoya baba uikoroke ku muthamaki reke thayu waku maigane Ngai ni tondu waigire wathie iguru ndugututiga ta ciana cia ngoria ino ni ugututigira thayu na riu baba turagikwira visit them in a special way oh God na nigetha twike wa kumomiriria Ngai na mabataro mao twike wa gucemania nao Ngai ona magithina mbere na kwihariria maundu mau mothe turagwita baba tukorwo wi hamwe nao Ngai kimagirie maithori ono mahe thayu uria umaga na kuri we Ngai ni tondu gutire mundu wangi ungihota kumahe thayu otiga we wiki Jehova riu muthamaki tugiukire kuigwa kiugo giaku Ngai na tukihariria baba turahoya roho waku mutheru atwike wa gukorwo hamwe na ithuĩ Ngai we invite the Holy Spirit of God to be within us and to be within the combat oh God na nigetha baba tugithikiriria kuigwa kiugo giaku Ngai ri tukorwo roho waku agitwariria we call upon the Holy Spirit of God to come down and take control tukiambiriria baba gatagati ona kirikiriro Ngai turenda gutongorio ni roho waku mwega ni turacokia ngatho ni tondu ni twi hamwe na ithuĩ na ni watuigwa na Ngai no guthi na mbere na gutwika maundu manene tukaririkana ciana cie guku nini ona ingi cie thukuru in primary in secondary na ngimema university turamakomiti moko-ini maku Ngai ni tukoragwo hamwe nao riria mahingite no riu tutire nao when they are in school we call upon the Holy Spirit of God to take control amarathimi acio me cukuru Ngai na ria twina guku baba twika wa kumarathimo na ciana ngenge na Sunday school turamakomiti moko-ini maku Ngai even our youth we commit them unto you Jehovah God ati ona twike wa kumeka wega Ngai reke kiugo giaku gike maigane Jehova no twike wa kumatongoragia even riria mena challenges koragwo hamwe nao Ngai twakomiti muthuri we giikaro giki mutumia we giikaro giki ona ciana tweta roho waku mutheru speak to us to each one of us
tugithikiriria kiugo giaku Ngai ri reke turiuma nyumba ino yaku tukiuga ni tukuiguite Ngai na tuga ni tukuonete uria ukire nigetha honio baba cemania nake you are Jehovah Rafa na ni ukumwika maundu manene uria ukire nigetha umuhe thayo ona uria ukire go seek guidance na ku get hope from you to commit each and everyone unto thy holy hands na nigetha utuike wa gucemania na ithue Ngai o mundu na rita riake Ngai ni tondu thiini wa Isaiah 40 kiugo kirauga ati Jehova ithu tuhana ta nyeki no kiugo giaku nikio gigituragia mundu muoyo na kiugo giaku nikio everlasting na nikio tuiga ati baba tukire turithio ni kiugo giaku Ngai ota kwenda gwaku muthamaki na tukiuma nyumba ino yaku Jehova no turiuga ni tukuonete we have experienced change o change ria yumaga na kuri we Ngai gitwaririe muthamaki tuigwire tha ni tondu turi ahuthu no kiugo giaku kina hinya to commit even for oriwitu moko-ini maku Ngai to commit our president, deputy, even the opposition leader, to commit all our leaders in government, to come commit moko-ini maku Ngai ate fororio we moko-ini maku Ngai na ni utwirete twathikire aria me ucagurite matutongori at this point in time how we want to commit our government unto you Father na nigetha wetikire kwariria our leaders oh God ona mahinda maya Father turehariria ni undu wa ithurano Ngai we ni wetureta roho waku Ngai atuike wa guikuruka thini wa bururi witu Jehova thayo uria tukoretwo twinaguo umite kuri we Ngai niguo tureta kinya mahinda maya Baba etikira guririkana bururi witu one more time tuigwire tha muthamaki na reketa kanitha turugame na tuthaithane Ngai tuguthaithe we Jehova nigetha wetikire ona mwaka uyu gututongoria na particularly ithurano wetikire wa kuonekana Ngai twahoera bururi witu commit our leaders unto you na nigetha mahe thayo na wisdom iria yumanaga na kuri we Jehova tutiri undu tungiuga ni tui ni utwikirie maundu mamagegania thini wa bururi Baba gitutongorie thie na mbere gutunyita guoko Ngai na nigetha tutuike intercessors riria tukuhoera bururi witu Ngai tukaririkana atongoria itu ati umeke wega ni tondu ni utwirete tumaririkane na tukamaiga mahoya-ini na nigetha mahe wisdom ya gutwarithia bururi ukuringana na kwenda gwaku Ngai nayo kanitha tuike ya kurugama na ku preach the gospel na nigetha etuike ona kunyitirira the readers na nigetha matuike agucuthiria Jehova na we Ngai utuike wa kuonekana to commit on the highest office in the PCEA to commit all the readers unto you ate magicirira maundu maria mothe mariciragirira magutongoria kanitha ona kutwara your gospel ahead to commit moko-ini maku Ngai ona utuike wa kumariria in a special way tutingihota turioika no Baba wacera na roho waku acera ona the readers no marihotaga kurugama na kiugo giaku na gutongoria the congregation kurigana na kwenda gwaku Ngai to commit even the Kamiti Parish unto you dear Redeemer ati Baba mwaka uyu mweru ni turenda ugurio waku Ngai otoria ratuheire theme from 1 Peter chapter 5 and verse 10 Jehova ratwira atiriri Jehova ni ugwika undu mweru Ngai na ni uratwira ona thutha wa kunyaririka muthamaki no ugwika undu mweru ni uratucerera in a special way. It is a year of double portion, it is a year of double honor na ni mwaka wa kirathimo. You are saying that you restore us oh God kuria guothe tugereire mikuru-ini Ngai na challenges iria tukoretwo twina cio Jehova ni uracionire ona mwaka ucio rathirire na riu no uratwira atiriri gutumiriria ati we focus na tuthie na mbere na guthingata and you will restore what has been lost oh God nikio twiga moko-ini maku muthamaki tugitongoria ni thimu iyo yaku Jehova ona tuthie na mbere na mwaka uyu Ngai tunyite guoko muthamaki tugweterera na muno tweterere kurithio ni we Jehova we mwagiriru Abba Father we want to thank you to give you all the honor and praise oh God ni twaririkana even our elders na rio the mashagure to our leaders so far the entire committee and particularly congregation ya Membly we commit ourselves unto you oh God ati ona rio rashagurire Baba matuike ya kuigua kiugo giaku na kwenda gwika kwenda gwaku Ngai na makiria tunyihe na tuhere na nigetha Baba twaririe na nigetha tuthie na mbere even the members Father we commit them unto you ona ni undu wa kwirutira kwa without them we cannot stand the church cannot stand no Ngai woka wariria the congregation the members each individually Lord Jesus maundu manene megwikika maria mothe tubangiire mwaka uyu no megukinyanira ni to tugwika twigwataniro Jehova
we commit each and everyone moko-inĩ maku Ngai ũtũrathime twĩ hamwe Baba o ta ũrĩa werire Jeremia atĩ nĩ ũkũmwĩkĩra maũndũ manene. You have good plans for him. Hĩndĩ ĩyo atwaraga injiri na mbere. Ona rĩu ona ithuĩ Baba, we are the Jeremiahs of today. Nĩ ithuĩ tũratwara gospel ahead of God, even to preach to those who do not know you, to commit everyone unto you, O God, atĩ everyone will participate, O Father, atuĩke wa gwĩka kũringana na kwenda gwaku Ngai. Tũkĩhoya atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ Ngai, o ta ũrĩa ũratwaranire na ithuĩ mwaka ũcio ũrathirire. Twetia Roho waku Mũtheru atutongorie nĩ tondũ tũtingĩhota na tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũgĩ, no we Ngai watutongorie na watũnyita guoko nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Gĩũke Abba Father, we invite you and we call you ũkorwo wĩ hamwe thĩinĩ wa Kamiti Parish na gũkũ Membley Baba nĩ twagwĩta gĩtwarane na ithuĩ Ngai. Ona rĩu tũikara thĩ tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku Ngai, kiugo gĩaku no kĩo kĩngĩtũria mũndũ muoyo. Mũthamaki tũtirĩ na hinya, no kiugo gĩaku kĩario nĩ gĩgwĩka maũndũ manene, nĩ gĩkũhonia arĩa arwaru, arĩa morĩtwo nĩ thayũ nĩ ũkũmamĩrĩria, ona arĩa mena mabataro matiganĩte Ngai no ũgũcemania nao. Nĩ to kiugo gĩaku kĩna hinya. We want to thank you, to honor you nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Nĩkĩo nĩ twakwambararia Baba, ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai, nĩ tondũ tũrahoya tũĩ atĩ nĩ ũratũigua na no ũtwĩkĩra maũndũ manene. Kiugo gĩaku gĩkĩario, we commit the preacher of today, O God, mũhũthĩre just as a vessel wa go preach the gospel to your people, na nĩgetha ũrĩa mokire matikaume marĩ ũguo, no nĩ mekuma with a difference. Maige nĩ makuonete akĩaria kiugo mũhunjia wa ũmũthĩ ndamũkomiti moko-inĩ maku Ngai. Let the Holy Spirit of God speak unto her, O Lord, na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩrĩa ũbangĩte Mwathani ya gũtũtwarithia na mbere mwaka ũyũ Ngai ĩtuĩke ya gũtũkinyĩra ithuothe, na nĩgetha mũndũ atuĩke wa gũtake portion yake. We want to thank you and to honor you. Tũgĩikara thĩ twarĩrie Baba, nĩ tũrenda concentration ĩrĩa yumaga na kũrĩ we Roho waku Mũtheru atũtongorie, na nĩgetha tũtuĩke a kũigua injiri yaku, na nĩgetha tuĩke ta kwenda gwaku Ngai, na tuge atĩ nĩ tũkuonete Mũthamaki. We want to thank you and to honor you. Maũndũ mothe mangĩkwo mũthenya ũmũthĩ twamakomiti moko-inĩ maku, na makĩria twa invite the Holy Spirit of God to come down and to take control. Tukiambĩrĩria kinya kĩrĩkĩro na no tũriuga nĩ tũkuonete. We give you all the honor and we give you all the majesty, nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũge andũ magerio-inĩ, no ũtũhonokegie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ wega, nĩ hau atũkinyĩtie, tũthiĩ na mbere na kũmwambararia. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo, na tũratongorio nĩ Women's Guild, nĩo mekwamba gũkĩra tũmũinĩre. Karibuni Women's Guild.
Kwaya. Mwathani agocwo tumahurira irungi rwega biu igora ni maina wega biu riu ihinda riri tugutwarwo mbere ya kuhoera ciana ndakimani Bwana asifiwe. Tunaomba watoto wote tafadhali waje hapa. Watoto na walimu pia watakuja nao ili tuombe. Hapa. Kuja hapa. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, na watoto ni baraka, watoto ni baraka, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa
Tuna watoto tunaona wako huku, tafadhali waletwe. Na walimu wa church school, tafadhali tungependa wawe hapa nyuma ya watoto. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Hata kuna watoto wengine pengine hatuwaoni, lakini vizuri kuletwa ili tuwaombee, maana ni vizuri kuomba nao. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Nasiana nikirathimo, nasiana nikiheo, nasiana nikiheo, nasiana nikiheo. Ni nani atatuongoza kwa imani ya mitume? Hamsemi imani ya mitume katika mkienda kusoma madarasa? Hamsomi? Okay. Tutasema pale. Munaona pale vile imeandikwa. Angalia huko, si munaangalia nyuma yangu. Nyinyi munaona huko, mimi naona huko. Kwa hivyo nyinyi munaangalia huko nyuma yangu. Ni nani atatuongoza? Hamjui? Wazazi tusimame. We, simama. Sasa tunataka kukiri imani ya mitume, si ndio? Okay? Watoto, mimi naongea na nyinyi. Nataka tukiri imani ya nini? Wĩtĩkio watumwo. Apostle Creed. Gĩtiguo? Si mnasemanga hiyo? Na ni muhimu sana. Kwa hivyo ni vizuri mujifunze. Na tunaomba walimu pia wawafunze, si ndio? Kibieni nyinyi. Hatutaki kusema mkiwa huko, tunataka tuwe pamoja, si ndio? Wacheni sasa tuanze. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, fufuko wa mwili na uzima wa milele. Amina. Wengine hawasemi, wananiangalia, si ndio? Kwa hivyo naomba sasa tufunge macho tuombe. Tufunge macho tuombe. Nitukwenda gukugatha na tugagucokeria ngatho ithe itũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana ici Mwathani watũheire. Amukira ngatho citũ Mwathani Jesu nĩ ũndũ aya nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, nĩ kĩrathimo kũrĩ bũrũri, nĩ kĩrathimo kũrĩ kanitha ũyũ, nĩ kĩrathimo kũrĩ aciari ao Mwathani. Nĩkĩo tũkwenda gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani, tũkĩte mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha ũthiĩ ũgĩtwaragĩria ũgĩtũrutaga na ũgĩtuonagia na ũgĩtũkanagia. Na rĩu Mwathani tondũ nĩ mekuma haha na mathiĩ nĩgetha magathomithio ũhoro wa kiugo gĩaku Mwathani, twahoya twarane hamwe nao mamenyere no marĩithie, na warimu arĩa Mwathani megũikara nao twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ithe witũ wa igũrũ mamabundithie ũhoro wa kiugo gĩaku, nao Ngai witũ wa igũrũ makũre magĩkũmenyaga, magĩkwendaga, makĩendagwo nĩ andũ oro nawe Ngai. Umatongoragie maũndũ-inĩ mao mothe Baba, ona me thukuru, ona me mĩciĩ-inĩ kwao Mwathani, magĩathĩka kũrĩ aciari ao Mwathani, ũgetĩkagĩra kũmatongoria na ũkamamenyera. Ngai witũ wa igũrũ twahoya ũmaprotectage kũrĩa guothe Mwathani marĩthiaga, rĩrĩa moimagara magĩthiĩ thukuru, rĩrĩa Mwathani marathaka mekwao mĩciĩ, mekũrĩa guothe marĩkoragwo njĩra-inĩ, twamahoera kĩrathimo kĩu gĩaku Ngai gĩikaranie hamwe nao, kĩmamenyerere. Nao Ngai witũ wa igũrũ makũre makĩendagwo nĩwe ona na aciari Mwathani, ona bũrũri awa mũthingu, na makĩria maũndũ mothe, tondũ nĩ ũtwĩrĩte tũmenyerie ciana njĩra ĩrĩa njega na makũra matikoima. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa twamahoera Mwathani, atĩ ona mangĩkoima kũrĩ ithuĩ Mwathani moko-inĩ maitũ, kũrĩa guothe magathiĩ Mwathani, matikanariganwo Mwathani maũndũ ma Mwathani manathomithio na ũrĩa manarutwo, na wendo mũingĩ Mwathani mareretwo naguo nĩ aciari ao.
tuma Ngai witũ igũrũ matuĩke ciana njathĩki na njĩhokeku, nawe nĩgetha ũkumagio na ũgocagwo tene na tene. Twerekereria rĩu harĩwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mwathani ona mũhonokia witũ, amen. Mwende sasa kwa kirasi mkasome, si ndio? Asanteni. Mwathani agocwo. Thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ hau atũkinyĩtie ihinda rĩrĩ tũgũkira ki tũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Elder Kaviru. Kanitha mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ona makĩria mahinda maya nĩ mwega makĩria. Njĩtagwo Kabiru na rũcinĩ wega nĩ honokete. Jesu nĩaikarĩtie ngoro yakwa ina kĩrĩgĩrĩro na gũikaraga ngĩmenyaga ti mahinda no manini, na ihinda ritũ rĩakinya rĩa ngũranĩrio tũgatũrania na ũrĩa watwĩtire. Koguo tũgĩikara twĩharĩrĩirie kũmenyaga twĩ rũgendo-inĩ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa kerĩ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, tũkĩharĩrĩria mbere na tũkĩharĩrĩria maroho maitũ kũigua ũrĩa Ngai akwenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũĩ atĩ nĩ agũtwarĩria tũtirĩinũka ũrĩa tũkire, tondũ metha nĩ njare na ndaraga metha arĩi matarĩ ho. Nĩ ngwenda kũũria hihi kana no ũkorwo na andũ matathomaga hamwe na ithuĩ na nĩ ũtuire itua rĩa gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda gũkwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCEA Memory, na no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama na tutashukuru. Nindona tuina mugeni umwe hau ũguo. Thank you. Tupigie makofi mazuri. Tuina mugeni ũngĩ hau ũguo. Thank you. Kanisa tuwapigie makofi mazuri. Thank you. God bless you. Antondũ wa gũtũcerera na no twende kũmũria na wendo mũingĩ mũno. Twarĩkia gĩthomo, deacons andũ acio mũmoe mũmarehe festly tũnyuanĩre nao gĩkombe gĩa cai na nĩgetha tũkĩmenyane makĩria. Na no tũkwenda kũmatũma na ngeithi cia wendo wa mwathani macoka mwĩkũrĩrĩa mathomaga. Ngai amarathime na mũtware ngeithi cia kanitha wa PCEA Memory. Na hiyo ũngĩkorwo ũkĩte gũkũ nĩgetha wethe harĩa ũrĩthomaga, nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩ Memory PCEA nĩ handũ hega harĩa tũkaga ithuĩ tũgacemania, na nĩ twendete ageni na nĩ tũĩ nĩ mũrĩ rathimagwo rĩrĩa mũkorwo mũrĩ hamwe na inyuĩ. Garũrũkĩra njirani yaku mwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũcio nĩwe njirani ũrĩa Ngai endire akorwo mwĩ nake mũriganĩtie, na nĩ wega ũkĩmũ-welcome ũmũrie wiki ĩramũtwarire atĩa, na no wega ũgakĩmũragia no ũreharĩirie rũgendo-inĩ rũrũ tũragĩthiĩ, tondũ no wega gũkĩririkania ithuothe tũrĩ rũgendo-inĩ na tũraikara twĩharĩrĩirie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ihinda kana ithaa kana mũthenya. Koguo it's good always to be prepared for the journey that we took. Thank you. Na nĩ tũkwenda gũkena na gũcokia ngatho. Gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩatongorio nĩ Women's Guild ũrĩa matũtwarĩte wega kuma gĩthomo gitũ kĩa mbere, na mũngĩcũthĩrĩria haha mbere no muone nĩ hagemu, na no tũikarage hagemete ũguo. Mburu nĩ yaingĩha mũno ũmũthĩ na nĩ hega. Koguo let's appreciate the Women's Guild for doing a good job. Thank you. God bless you. Mũthenya wa kiumia tũgatongorio nĩ elders, nĩo magakorwo marĩ na gĩthomo na magakorwo magĩteithania na deacons. Koguo deacons na elder nĩ magũkorwo makĩharĩrĩria nĩgetha magakorwo magĩthiĩ na mbere gũtũtongoria gĩthomo. Na twakorwo na gĩthomo kĩmwe na gĩkambĩrĩria thaa 2:30, tondũ mũthenya wa kiumia twĩna graduation ya andũ arĩa makoretwo magĩthoma TE. Mũthenya wao wa kũgraduate nĩ mũthenya wa kiumia. Koguo tũrona tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe nĩgetha tũkĩmahe nafasi meke maũndũ marĩa magĩkagwo hĩndĩ ya graduation. Na on top of that nĩ tũgakorwo na ũhoro wa irio cia mwathani or the Holy Communion. Koguo no wega tũgĩthiĩ tũkĩharagĩrĩria even over the week ũhoro wa gwakĩamũkĩra gĩathĩ mũthenya wa kiumia.
koguo no tukupu this information ni gukinyira members na arĩa maikomatana gĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo nĩ kĩmwe na nĩ 8:30 and we also have a holy communion. Nĩ tũkwenda kuoya kana gaka kũmenyithia kanitha twĩna kĩha kĩingĩ ũhoro wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ ũgwĩtwo Stanley Kimani. Stanley Kimani nĩ ahurũkĩte na ahurũkire ũtukũ wa gatano, na Stanley Kimani nĩ mũmemba ũmwe witũ, a very active member, na nĩ mũmemba wa PCMF, na nĩ tũkũhoya kana ngwenda kũhoya kanitha ithuothe tũrũgame rĩrĩ ũhoro kana ũndũ kana kĩonereria gĩa kũhe mũrũ wa ithe witũ gĩtĩo. Tũgĩe na ndagĩka ĩmwe ya gũkira, na ndagĩka ĩyo mũno warie kiugo kĩmwe nĩ tondũ Stanley akĩrĩ na mũciĩ na ena mũtumia na ciana atiga, as he was the provider. No tũkwenda gũkĩra Ngai arikane mũciĩ ũcio amatirĩrĩre na athiĩ na mbere na kũmagiria maithori. Koguo just take a minute ona tũkĩaragio kiugo kĩmwe, no wega tũririkane nginya athuri nĩ tũgĩthire mũno, na no wega twĩkĩre Ngai atũrũgamĩrie ũhoro ũyũ, na tondũ Ngai nĩ aiguaga mahoya. This is the chance ĩra Ngai kaũndũ. Thank you. Nĩ tondũ wa gwathĩka ikarai thĩ, na no tũgũkĩhoya kanitha nĩ tondũ ũhoro ũyũ kĩrĩ witũ, ũyũ nĩ ũmwe witũ, na rĩrĩa ũhoro toyũ watũkora ũndũ ũrĩa mwega no kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno. Gũtirĩ ũngĩ tũngĩmeka tiga kũmahe kĩanda gĩa kũrĩrĩra na kũthiĩ kũmomĩrĩria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria mahoya ma macakaya kũu gwa Stanley Kimani, na no wega kũheana direction ya gwa Stanley Kimani. Stanley Kimani mũciĩ wake ni harĩa behind Shell petrol station. Ũgĩthiĩ na OJ petrol station ĩyo ĩ hau ũguo behind the petrol station kana thutha wa petrol station, kũu nĩkuo mũciĩ wa Stanley Kimani. Na no wega tũkiuge tũgũkorwo kuo mahoya kuma thaa 10, na tũkũria kanitha yothe kũu nĩkuo tũkorwo tũgĩcamania. Ona district iria hihi cikoretwo cikĩbanga mũthenya wao wa fellowship mũthenya wa ũmũthĩ itigũkorwo igĩcamania, nĩgetha ithuothe tũthiĩ tũkanyitanĩra hamwe na famĩlĩ ĩyo, na nĩgetha tũthiĩ tũgakĩmahe kĩanda gĩa kũrĩrĩra tũkĩmũmagĩrĩria, nĩgetha ngoro ciao cikĩke na hinya. Twĩna program ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria thĩinĩ wa macakaya macio ma Mr. Stanley. Ũmũthĩ tauga nĩ elders magũkorwo marĩ na gĩthomo. Mũthenya wa rũciũ nĩ deacons. Deacons nĩo magakorwo magĩtongoria macakaya kũu mũciĩ wa Stanley. Naguo mũthenya wa kerĩ district ya Gĩtothua North, tondũ nĩ neighboring Kiambu Road, nĩ ũhoro wanakinya hau ũguo no mũhaka andũ manyitanĩre. Andũ a Gĩtothua North nĩo magakorwo magĩtungata mũthenya wa kerĩ. Mũthenya wa gatatũ nĩ andũ a choir, the choir group, tondũ nyina wa Ciku nĩ ũmwe wa choir. Then mũthenya wa kana Women's Guild nĩ nyuo magakorwo kuo, na nĩ njũĩ nĩ mũgũkĩbanga nĩ tondũ wa wagĩrĩru. Mũthenya wa Friday nĩ njama nĩo magakorwo magĩtongoria fellowship. Koguo PCMF kaindĩrĩ take note on that, na andũ makĩbange nĩgetha tũgakorwo tũkĩrĩ na ũhoro wa gũkorwo twĩna ibada njega. Mũthenya wa Juma, that will be on Saturday, district ya Kiambu Road nĩo magakorwo magĩtongoria fellowship kana that fellowship kana kanitha ũcio wa macakaya, na nĩ twĩ ũhoro ũcio nĩ ũkagĩrĩra. Mũthenya wa Kiumia tũheire gĩkundi kĩa EVC evangelism, nĩo tũkũ request magakorwo magĩtũtongoria mahoya mũthenya wa coming Sunday, tondũ we are anticipating mathiko macio no magĩextend up to next week, tondũ son ũmwe wa Stanley ndarĩ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ma extend nginya next week nĩgetha agĩkorwo agĩkinya. Gĩtothua South nĩ mũramenyithio atĩ mũtigũkorwo na mahoya manyu mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa mwararĩirie, mũkorwo mũkĩcemania kwa elder wa werũ kũhingũra fellowship na mũkorwo na gĩtĩo. Nĩ mũgakorwo mũkĩresume back on coming Sunday, na mũkerwo mũgũkorwo mũgĩcemania kwa Mr. Kimani nĩgetha mũthiĩ mwakĩhoya hamwe na family ĩyo. Koguo nĩ wega Gĩtothua North, you take note on that. Then from Macedonia district nĩ tũramenyithio atĩ Kenneth Ng'ang'a nĩ atigĩtwo nĩ mami wao
na no wega tukirikane family iyo ni ihinda iritu na turugame hamwe nao tumahoere na nigetha uhoro cio ukimakorete ukorwo ugicoka thutha wao na turugame hamwe nao na makamenyithio ati Macedonia ni magakorwo magicerera Baba Duta muthenya wa mwambiririo kana niguo rucio thinacara na magathi gucerera itho wa Duta hamwe na Jama na PCMF. Koguo ni PCMF together with the Macedonia district na ni magicera mucio cio wa Baba Duta kana Kenneth Ng'ang'a nigetha magithi makihoena that family. Then from the Bethlehem district ni murero mutigocamania muthenya wa umuthi ura mucamanagia tondu ni muracamanitie muthenya wa gatano hindi ya murari na mahoya ma kwihinga na mukarikwesto timugacamania muthenya wa kiumia kwa baba na mama Shem thaa 11. Muthenya wa ira ni turari na LCC itu ya mbere ya mwaka uyu na irari njega na even the turn up was good na no tukwenda gugicokeria members othe ngatho aria marahotire guka thiini wa LCC na tuhoe that spirit ya twambiririe nayo no ya tuko tugithie nayo na tugagicokia ngatho as the LCC office for even turning in a large number. Muthenya wa umuthi tuko turi na muthiururuko wa atumia a Women's Guild na ni thaa 8 na muthiururuko ucio ukorwo ri kuria kanitha wa PCEA Victory na ni thaa 8 na ni muramenyithio ti atumia a Women's Guild atheri ni atumia othe. Koguo ubango ni fellowship ifagirwo atumia othe. Koguo ngono ikondu wa Women's Guild itekira please kunyitanira hamwe na Women's Guild thiini wa muthiururuko wa uria ukorwo kuo kanitha wa Victory PCA na maroga ni mahandiririe maundu mothe ni mahandiririe horo wa transport kana horo wa guthie kuria Victory makuhuthira bathi ya cukuru. Koguo ni mukurio atumia othe mucemanie haha ja thaa 7 nigetha muthie muri kindu kimwe kanitha wa PCA Victory. Koguo ara maiko mari thiini wa githomo gia Gikuyu mutigukorwo muri na hinda ria kuinuka ni tondu na kuria mucii wa Victory ni muhaririirio kindu gia gukiria. Koguo no wega gukimenya uguo. Twina marua kuma desk ya PCMF na ni uhoro wa Light of Passage kana ni uhoro wa irua ria imwana na PCMF ni haririirie irua ria imwana otoria tuwi program cia cukuru cia cenjirie riu irua ria imwana ni rihaririirio ni PCMF kana ni Parish ya ni gikundi gia Parish PCMF na makauga uhoro wa irua ria imwana ukakorwo kiambiriria mweri 13 mweri wa gatatu nginya mweri 26 uyu tuli wa gatatu ni magokorwo makirihia marihi ma ciringi 9,000 na 500 hari 9,000 na 1,500 ni registration kana ni cia kuregister imwana na cio 8,000 nicio cigukorwo cigikaba uhoro wa irua na kuria mari komaga accommodation na kiria mari riaga na kuria mari heagwo counseling spiritual kana mataro no horo wa ukiheo certificate makirikia thiini wa that process ya irua makakiuga registration kana horo wa kwiyandikithia ni urathi na mbere na aria hi maiko mari a mucio wa membri no mu kuhoyo ati mwiyandikithie kugerera hari evangelist giciri nigetha horo cio korwo ugikinyanira wega makauga horo wa venue kana kuria irua riu rigakorwo rigikirwo ni mugukorwo mukimenyithio hau thutha-ini. Maya marua mandikitwo kuma kuri Parish PCMF Secretary Mr. Kafila Gathara na koguo no wega tukinyie that information ugikorwo hihi njirani ya kwina kimwana kirathi kurikia kirathi gia kanana ni wega umwire ati PCMF ya Kamiti Parish ni mabangite irua ria imwana na ni makorwo makibacirira maundu mothe uhoro wothe wa urigitani na maundu mothe ma utheru ni makoragwo makirorwo na kuma riria PC Parish ya Kamiti yambiriirio uhoro wa irua ria imwana gutire kwagea na any incidents rimwe kana thie andu magathie kundu kungi gukoneka maundu mangi imwana ikarwara tutire twa report any case. Koguo twina that assurance ya kumwira murehe imwana
thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Parish kana wa Kamiti Parish. Twĩna marũa ma kuma gĩkundi kĩa Health Board Committee, nayo Health Board nĩ mekwenda kũheana ũrigitani ũtarĩ na marĩhi o free medical check-up, na makauga ũrigitani ũyũ kana ũhoro wa ithimi ici nĩ magakorwo marĩ kuo mũthenya wa mweri 3 mweri wa tũgũthi wa kerĩ 2022. Harĩ indo iria magakorwo makĩheana kana ma services iria magakorwo makĩheana, nĩ magakorwo magĩthima andũ ũhoro wa blood pressure, nĩ magakorwo magĩthima andũ ũhoro wa blood sugar, na nĩ magakorwo makĩhe andũ ũhoro wa deworming kana kũhe andũ ndawa cia njoka, na ciana nacio nĩ ikaheo vitamin A. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre kũhũthĩra mweke ũcio tũhetwo nĩ gĩkundi kĩa Health Board Committee, na nĩ mweri 3 February 2022, na mageka ũndũ ũcio thutha wa gĩthomo gitũ kĩa mbere or after English service. Twĩna marũa ma kuma kũrĩ yuthi, na yuthi nĩ makwenda kũ request all the members menyihĩtie mũno makĩmũhoya atĩ mũthenya wa kiumia nĩ magakorwo makĩmũthambĩria ngari cianyu. Koguo wiki ĩno ona kũngiura kana ũthiĩ ndoro-inĩ ndũgathambie ngari yaku, nĩ tondũ wĩra ũcio nĩ ũgakorwo ũkĩrutwo nĩ ayuthi aitũ mũthenya wa kiumia, na nĩ makaruta wĩra ũcio na ũbacĩrĩri mũnene, na nĩ makamwĩra nĩ makamũ-certify na mũthambĩri na magathambia ngari cianyu. Na makamwĩra thutha wa gũthambia ngari rĩ, makenda o mũcokie mbia cia thabuni kana cia maĩ ciringi 200 tu peke yake, ti kũrĩhia mararĩhia nĩ tũmaĩ tũrĩa hihi magakorwo makĩhũthĩra na indo iria magakorwo makĩhũthĩra. Koguo nĩ makũmũ request mwĩtĩkĩre gũkarehe ngari cianyu, na ĩkorwo hindũka na mũtoka waku kanitha, please kindly ũgoka na mũtoka waku mũthenya wa kiumia, tondũ to gũthambĩrio tu nĩ ayuthi, mena maũndũ mangĩ magakorwo na makĩmwarĩria thutha wa kũmũthambĩria ngari cianyu. Koguo reke twĩtĩkĩre kũhe ayuthi aitũ kamweke kau ga gũthambĩria ngari, no nĩ tũramaheire some conditions atĩ makamba gũthiĩ gũthoma gĩthomo kĩroko, matigakĩgwa atĩ no gũthambia ngari maragĩthambia ngari mage gũthoma gĩthomo. Koguo makamba gũthoma gĩthomo kĩroko, mathoma gĩthomo kĩroko marĩkia macoke magĩthiĩ marute wĩra ũcio ũngĩ. Na mareka ũguo nĩ tondũ wa meharĩrĩria ma mũthenya wao ũrĩa makorwo mahetwo wa mweri wa April, na nĩgetha makorwo gũkinya mũthenya ũcio makorwo kiti yao ĩkĩrĩ na kanyamũ mangĩhota kũruta wĩra. Tũtirĩ na maũndũ mangĩ no macio marĩa matũkinyĩrĩte, na no ũkĩmũrikania mũgetĩkĩra gũgũka graduation ya TE, na tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe, na nĩ tũgakorwo na ũhoro wa Holy Communion, na andũ magĩtĩkĩra gũthiĩ mũthiũrũrũko wa Women's Guild onokorwo ndũkĩrĩ wa Women's Guild. Thank you, God bless you. Tucemanie thaa 10 wa Stanley Kimani. God bless you. Mwathani agocwo. Thengiũ mũno Elda nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe watũtarĩria. Ithuĩ tũtiakĩnyita, o mũndũ akĩnyita harĩa akĩnyita, na tũkũhopu o mũndũ nĩ akĩnyita mothe. Ihinda rĩrĩ tũgũtwarwo nĩ Elda Maina tũrute Mwathani heo iria tũmũreheire. Bwana asifiwe. Nĩrĩakinya ihinda rĩngĩ tũcokerie Ngai ngatho na kĩrĩa tũhete. Nĩ ngũria andũ othe marũgame. Andũ othe marũgame.
na andå arä a mena gä cunjä gä a 10 no moke haha mbere they can arä a mena gä cunjä gä a 10 no moke haha mbere mwä kä re kä rä a mwä nakio mbica-inä nä guo tå hote kå hoya twä hamwe he må ndå kanona må ndå harä a no andå arä a mena gä cunjä gä a 10 tafadhalini. Thank you. Thank you. Sio mũndũ no arĩ harĩa arĩ angĩkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩ mbahaca-inĩ twamba kũhoera gĩcunjĩ gĩa 10 no na igũrũ ũguo. Asanteni. Thank you very much. Kei tũhoe. Awa mũtheru na mũthingu nĩ twoka magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwega tũkenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ maku tukiuga gũtirĩ ũngĩ kahota gwĩka ta ũrĩa wĩkaga Mwathani ũmenyereri waku harĩ ithuĩ ũratũrehire thĩ ĩno o nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mahinda matiganĩte Mwathani tũkamenya nĩ twendete na nĩkĩo tũkinyĩtie hau ũtũkinyĩtie hena gĩtũmi na rĩu Mwathani ningĩ tuĩke wa ona ũtũhe matukũ maingĩ ma gũtũũra gũkũ thĩ nĩ tũkĩte kanitha-inĩ ũyũ waku na tũkĩte na njĩra itiganĩte kũrĩ mokĩte mena gĩcunjĩ gĩa 10 makĩenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kaũndũ ũmekĩire na no tũgakena twĩ hamwe nao nĩ tũkĩte kanitha-inĩ twĩna mũhothi witũ wa kawaida tondũ nĩ twĩrĩtwo ibuku-inĩ rĩaku itheru onaguo tũtigokage nyũmba yaku moko matheri Mwathani tugacokia na kũgĩtarĩ na gĩa Mwathani tuĩkaga kũmũhe ihinda rĩu rĩngĩ tũgĩũka gũtikanagĩe mũndũ ũkwaga Mwathani nĩ tũĩ tũrutaga na wendi witũ na nĩ ũtwendete na rĩu nokĩo ũraningĩrĩria Mwathani njũrie o mũndũ ahote gũcemania nawe mwenyewe eyũrie kana nĩ wega ongerere atuĩke wa kuongerera kĩndũ kĩnini gĩa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũcio ũrathirire Mwathani tũte kĩrĩa kĩigananĩtio Mwathani no gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu augire tũgũcokagĩrie 10 gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa iria watũhe gĩtũrathime kũrĩa mangĩkomokĩte na kũrĩa mangĩenda gũcokia ngatho ni tuĩkaga kũmarathima na kũmeka wega na rĩu Mwathani nĩ tũngĩhoya ithuothe ũtũrathime no twehererie maũndũ marĩa moru mangĩkorwo me thĩinĩ witũ ũtwehererie ũcio mũru ũrĩa ũngĩtwananga Mwathani na ithuĩ tũtuĩke a gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia na gũkũrutagĩra kĩrĩa kwagĩrĩire Mwathani mahinda-inĩ mothe nĩtũrathime tũkĩruta no twĩke wega thutha ũcio Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ amen. Deacons rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata oya ũkanyonia kĩondo na Gĩthũngũri West flyover Kanan Gĩthũngũri West flyover Spring Valley Jerusalem Kiambu Road rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakũra kũrĩ Bethlehem haya Tumaini Gĩtũngũri South na Gĩthũngũri East gũciarwo deacons othe me hau wakwa korewe Gĩthũngũri East nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũtũragia andũ getana igũrũ titũgũtũragia andũ gathaitha Ngai
ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wagorire Jorodani tomboya-inĩ nĩmĩtũgũthiĩ akĩnjigĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩrorĩtwo ndĩro nĩwe Mesi ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wagorire tomboya-inĩ nĩmĩtũgũthiĩ akĩnjigĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩrorĩtwo ngero nĩwe rĩrĩa wamenyire kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwako o igũrũ nĩ kũrĩ Ngai titũhoro turagia andũ getana igũrũ titũhoro turagia egathaitha Ngai. Asanteni sana. Mwathani agocwo nĩ wega elda nĩ ũndũ wa ikinya rĩu watukinyithia. Rĩu tũgũcoka gũkira kitũ ithuĩ tũgĩthomerwo mathoma maitũ nĩ Hana. Rĩa mbere tũgũthomerwo kuma Jeremia 30:14-17 na rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 4:18-19 tũgũthomerwo bado no Hana. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩona kuma Jeremia 30 kuma 14 nginya 17 na niĩ ngũmũthomera nĩ Hana na ndĩ mũhonoku. Jeremia 30 kuma 14 nginya 17. Twambĩrĩrie. Anyanya aku othe nĩ mariganĩirwo nĩwe matikũrongoragia nĩ ũndũ gũtihĩtie itihia ta rĩrĩa mũndũ atihagio nĩ thũ yake na ngakũherithia ta ũrĩa kũherithanagio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩ mũno tondũ wa ũrĩa waganu waku ũnenehete na mehia maku makongerereka mũno. 15 ũgũkĩrĩra nĩ ũndũ wa nguraro ĩyo ũgurarĩtio nĩkĩ? Ruo rũrĩa wĩ naruo rũtingĩhoneka nĩ ũndũ waganu waku nĩ ũnenehete na mehia maku makongerereka mũno na nĩkĩo ngwĩkĩte maũndũ macio. 16 tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo ona ciothe ciaku ciothe mũndũ o mũndũ arindũrwo nao arĩa magũtahaga indo ciaku onao nĩ magatahwo nao arĩa makũrĩaga na ungumania ndume onao marĩo na ungumania. 17 na ya mũico nĩ ũndũ nĩ ngagũcokeria hinya waku na onao na ngũhonie matihia maku ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ gũkorwo magũtuĩte mũikio na kĩano makiugaga atĩrĩ rĩu nĩrĩo Zayuni itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia. Thoma no rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Luka 4 mũhari wa 18 kinya wa 19. Arĩa mateithagia nĩ namba cia gũtara nĩ 1,171. 1,171 na angĩkorwo nĩ muonete no tũthiĩ na mbere na gũthoma. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. 19
ningĩ hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka wa Mwathani o ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo. Mwathani agocwo. Mũthomi nĩ Hana wa Robe, na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ona rĩu no ndiramũgatha nĩ kũnginyanĩria ihinda rĩrĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩtũkĩrei tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia namba 52 na 42 iria ngũrũ. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani. Tũikare thĩ. Rekei tũhoe. Nĩtwagũkumia na nĩtwagũtĩĩa Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩguo tũhe ihinda rĩrĩ tũthengerere thĩinĩ wa metha yaku theru. Tũrĩanĩre nawe Ithe witũ we ũtũũraga muoyo. Nĩtũgũgũtĩĩa na tũkaigua tũnyihĩte harĩ we Ngai. Twambararia ngoro citũ na kũrĩ we ũciĩtungatĩre na ũndũ wa kiugo gĩaku na hinya wa Roho waku mũtheru we ũtũũraga muoyo. Mũthamaki ũrĩ tha nyingĩ ma, reke tũkũigue ũrĩa Ngai ũrenda kwaria na ithuĩ. Tũkũmenye ona tũgũtaũkwo Ithe witũ we ũtũũraga muoyo. Ciana ciaku na ndungata ciaku Mwathani magĩkira gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Na niĩ Mwathani ũkĩhũthĩra kũheana kiugo gĩaku Ngai. Ithuothe twĩtĩria kĩrathimo kĩa Roho waku mũtheru. Nĩguo Mwathani tũgĩe na ũhoro wa gũkĩa na ũkuũku wa ngoro. Tũteithie gũthikĩrĩria na gwĩka ta ũrĩa we wendete. Nĩ kũrĩ na maroho Mwathani marĩa marĩ na hinya wa gũkũ rĩera-inĩ. O marĩa mararũa Mwathani na ndungata ciaku makĩria arĩa maramatha ũthiũ waku. Ngai we ũtũũraga muoyo. Twakũhoya na hinya wa thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo. Maroho maya marotuĩka ma gũtoma nĩguo tũkũigue Ithe witũ we ũtũũraga muoyo.
maria mokaga mwathani gutuheherera magatwira ti ithue turerwo ni ange matari goko magatwira kihunjio kiu turaigwa kana kiugo kiu turaigwa ti ito muthenya wa umuthi thiine wa ritwa ria Jesu ni twamakirithia ki ni tondu ni utuhete hinya ona wathani tutungatire niguo twahoya thiine wa ritwa ria Jesu twahoya na twitikia Mwathani arogocwo njitagwo Beth Nyaguthi wa Mugo na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ndirĩ mũgeni gĩikaro gĩkĩ no ndĩ mũgeni kũrĩ amwe anyu ndanoka rĩngĩ gũkũ last year na kahinda gaka no Ngai nĩ ahete kanya gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngamba gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ kũheana mweke ũcio na kũrĩ leadership ya kanitha ũyũ na mũtungatĩri wanyu nĩ gwĩtĩkĩra kũheana pulpit tutuike a kugayana kiugo kia Ngai na inyuĩ njuge thomaga kanitha wa Kasarani Central Parish muciĩ wa Ciĩko kũu nĩkuo ngoragwo ngĩthoma na thomaga ndĩ mũhonoku na nĩ hunjagia ũhoro wa Ngai ndĩ mũhonoku nĩ tondũ nĩ anduĩte ũmwe wa gũkorwo arĩ mũira wake ndĩna ũira to kũhonokia ahonokagia ni atũragia ni tondu ari na hinya ucio Mwathani arogocwo tugiaria uhoro wa theme kana uhoro wa ciugo iria igututongoragia muthenya wa umuthi ciugo icio irauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 147 and verse 3 ikaria na ikoiga atĩrĩrĩ andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia akamoha nguraro ciao Mwathani arogocwo ciugo icio ititiganĩte na thimu ĩrĩa ĩratutongoria tũrĩ ta andũ a Kamiti Parish tũtiramĩririkana wega biũ ĩroiga atĩa andũ a Ngai ĩroiga atĩa Gĩkũyũ twĩ service ya Gĩkũyũ ĩroiga atĩa nĩ ndĩraigua no ndiraigua ĩroiga atĩa Oi Mwathani. Okay, ni hiyo restoration. The Lord will restore. Githe toguo. Ngai nĩ egũtũcokereria kana nĩ egũtũriũkia, nĩ egũtũhe ũriũkio. Mwathani arogocwo. Njuge ona rĩu tũtiraihanĩrĩirie noguo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũriũkio wa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũriũkio wa andũ a Ngai nĩ twathomerwo wega nĩ arĩa matũthomera na tũtathiĩte mũno reke njuge nĩngũigua kwenda gũcokeria kwaya ngatho we are connecting somehow in the spirit rwĩmbo rũrĩa mũraina haha nĩ rũrangenia na nĩ rwaka ngoro yakwa na ngoiga Ngai nĩ acerete kũndũ gũkũ roho wa Ngai arĩ kũndũ gũkũ Mwathani arogocwo nĩ tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ngĩra kwaya ũguo atĩ kuma kĩambĩrĩria rĩ na kĩrĩkĩro rĩ Jesu akoragwo ahingũkĩirwo nĩ mabataro ma andũ ake Mwathani arogocwo akahingũkĩrwo nĩo rĩrĩa me mathĩna-inĩ agakorwo nĩ aramataũkwo nĩ tondũ rĩrĩa arĩ gũkũ we nĩ acemanagia na andũ athĩni arĩa marĩ athĩni makĩoneka gũkorwo marĩ athĩni arĩa twĩtaga athĩni na nĩ kũrĩ na andũ arĩa marĩ athĩni a maũndũ marĩa matũrigicĩirie maũndũ magakorwo nĩ mathĩnĩte matirĩ na mbeca nĩ mathĩnĩte matirĩ na mĩgũnda maũndũ marĩa twĩtaga ma economical context na magakorwo nao kũrĩ arĩa marathĩna nĩ tondũ wa ũrĩa tũratũra maũndũ ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ social life magakorwo atĩ kũrĩ na andũ mathĩnĩte nĩ maũndũ ta macio tũrĩ Agĩkũyũ na ndĩreciria kũrĩ ona andũ angĩ gũkũ kũrĩ amwe makoragwo mathĩnĩte nĩ Mũgĩkũyũ andũ ta acio Jesũ nĩ wacemanagia nao na angĩ magakorwo mathĩnĩkĩte nĩ tondũ wa maũndũ ma siasa o ta ũrĩa ona ithuĩ tũrona mahinda-inĩ maya nĩ tũrauga ũhoro wa Azimio la Umoja nĩ tũraria ũhoro wa Hustler Nation na iria ingĩ igũka na iria ingĩ tũiguĩte mathĩna ta macio Jesũ nĩ akoragwo ahingũkĩirwo ona rĩu no ahingũkĩirwo nĩ mabataro ma andũ nĩ gũkorwo we nĩ aramenya andũ aya nĩ marathĩna ngoro nĩ maũndũ ta mau angĩ magakorwo atĩ marathĩna mahuti Kenya ndĩkũruta mũtongoria ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mahinda marĩa Jesũ atũraga gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ na ambĩrĩria ũtungata wake rĩ we mũtũrĩre wake warĩ ũcio wa gũkorwo akĩoneka tarĩ mũhinyĩrĩrĩku
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamũrigicĩirie na ũrĩa we aikaraga. Nĩ akoragwo agĩtukana na andũ a kawaida, acio amwe marĩ ahinyĩrĩrĩku makĩonwo, tondũ nĩ akoragwo we mũtũrĩre wake nĩ atukanaga na andũ arĩa marohwo njera, na ndĩreciria nĩ tũramenya ndoiga ũguo, Paulo na Sila no mohetwo korokoro, githĩ toguo? Nĩ atukanaga na andũ arĩa makoragwo na wathe, nĩ kwarĩ na cionje, amwe matiarĩ maitho, ona arĩa makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Jesu nĩ akoragwo mũtũrĩre wake agĩtukana na andũ acio, ũtekũrora atĩ we nĩ Ngai. Andũ acio maroneka mena mũtũrĩre mũhinyĩrĩrĩku rĩ, kana mũtũrĩre wa thĩ rĩ, Jesu nĩ akoragwo marĩ aratake. Na to acio aiki, nĩ kwarĩ na angĩ arĩa makoragwo matengetwo nĩ andũ. Andũ acio ũkĩaria nao ũroneka ta ũraria na mũndũ wa mangũ, onao marĩ okuo, na Jesu no amahonagia. Angĩ nĩ arĩa magĩtwo atia mbia cia igoti, andũ arĩa andũ makoragwo makiuga ũcio tũtingĩaria nake nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekaga. Andũ acio nĩo monekaga ta maigĩtwo keheri-inĩ, magakorwo meheretio mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra. Jesu nĩ acemanagia na andũ acio na agakorwo we nĩ arahota kũingĩrana nao, nĩ ahotaga kũrirĩti na maũndũ marĩa maramathĩnia. No makĩria ya ũguo, we Jesu no akoretwo arĩ ta mũndũ wa gwĩtigĩrwo nĩ arĩa marĩ ũnene-inĩ, kana arĩa mathanaga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuga ta president akaigua atĩ kũrĩ na mũndũ ũretwo nĩ mũthamaki hana, no na mũndũ ũcio ũgĩthikagĩrĩria mũtũrĩre wake ũrĩa aratũra, he is just a poor person. No ona na ũhũthũ ũcio no amainainagia, nĩ ainainirie mũthamaki ti Herode na arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, igũrũ wa mau mothe na kuga Jesu nĩ arataũkwo na kana nĩ ahingũkĩirwo nĩ mũtũrĩre witũ ũrĩa ũtariĩ rĩ, ndĩrenda kuga gĩtũmi kĩnene gĩake nĩ gĩa gũka gũtũkũra ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Gũka gũtũkũra ũkombo-inĩ, bata mũnene nĩ kũmwĩtĩkia nĩgetha tũtuĩke a kũhonio ironda citũ cia ngoro iria tũtihangĩtio nĩ mĩtũrĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na matiraihanĩrĩirie na ndũmĩrĩri ĩrĩa Jeremia araria ĩrĩa twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Jeremia nake ũrĩa warĩ mũnabii, Jeremia akĩte na ndũmĩrĩri nene ya kwĩra andũ a Ngai atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũhorerio ngoro ciao, ona ũhoro wa gũkũrwo ũkombo-inĩ na gũcoka gũkũrwo, makũrwo kina matuĩke andũ a gũcokio muoyo rĩngĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ nĩ atĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni kũrĩa monaga mĩtũrĩre yao tekinyĩte mũico. No ũguo tiguo ũkĩrĩ. Ndĩrenda kuga atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩhoko wa gũtũra rĩngĩ. Tukiuga mwĩhoko wa gũtũra rĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Jeremia erirwo nĩ Ngai thiwĩre ciana cia bũrũri wa Israeli kana ciana cia Juda atĩ ndihio iria matihangĩtio, matihio mau matingĩhota kuohwo magatuĩka ma kũhona. Ũguo nĩ kuga, ndĩrenda kuga rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ ũthiaga wĩna mwĩro na kana mwĩrĩgĩrĩro ndagĩtarĩ nĩ egũkũrigita na nĩ ekũmenya thĩna ũrĩa we ũrwarĩte. Rĩu ciana cia Isiraeli irĩ bũrũri wa Babylon, mahinda mau marakaĩra Ngai, mahinda mau marakaya nĩ ũrĩa marona mateso maingĩ na makona matuĩkĩte andũ matarĩ na kĩene, o matuĩkire agũkorwo Ngai amarora na maitho make, onaga andũ kana ũrĩa maronwo nĩ andũ arĩa angĩ aya nĩ andũ a gũthira. No na maonwo marĩ andũ a gũthira, Ngai akĩmatũmĩra mũnabii wake athiĩ amakinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩ moguo mũrona mũkĩonwo rĩ, nĩguo mũtariĩ, ona nokĩo aratanyu rĩ, makũmweherera acio maretwo anyanya anyu, nokĩo makũmũtirika. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩtanio nawe nĩ tondũ nĩ ũtuĩkire wa mathĩna. Ũkĩhũrĩra mũndũ thimũ nĩ aramenya nĩkĩ ũramwĩra, ũyũ no thĩna arandeherera, ũyũ nĩ mbeca arenda kũnjĩra, arenda kũhe thĩna wa mwana wake. Maũndũ macio mathĩna mau mothe macio andũ marakũrora makona we rĩu harĩa ũkinyĩte, we no Ngai agũteithirie, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũteithia. Ũguo nĩguo mokire kwĩrwo nĩ Jeremia. Ũguo mũrona mũkĩonwo rĩ,
niguo mutarie. Muthenya wa umuthe Ngai aratwira atiriri uguo turona tukiona ri ona ithuĩ nĩkĩ nĩguo tutarie. It is not about us to defend our possession. Twambĩrĩrie kuga ti uguo mũranyona, aca. Rekei twĩtĩkĩre uguo Ngai aratuona na uguo turona nĩguo kĩ nĩguo tutarie nĩgithe guo tuhote kũmenya atĩrĩrĩ, from there what shall we do? Angĩkorwo our heart kana matihio maitũ matingĩhona rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Na nĩtũthire kũrigitwo mũrigitani ũrĩa mũnene nĩ ũraria ũguo gũtirĩ na kĩhonia. No ũndũ ũrĩa mwega Jeremia arera ciana cia Israeli akĩhũthĩrwo nĩ Ngai nĩ kũmera atĩrĩrĩ, ona kinya nguraro icio mwĩ nacio rĩ, ciarorwo rĩ, onacio itirĩ na ndawa. Ũguo gũtihio gwaku kana situation ĩrĩa we ũrekora mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na njĩra nguhĩ ũrerwo ndĩrĩ na kĩhonia. No thĩinĩ wa kwĩrwo ndĩrĩ na kĩhonia ũgatindĩkwo na ũkerwo atĩrĩrĩ, ona no kĩo arata aku matuĩkĩte agũkweherera nĩ tondũ we ndũroneka ta ũngĩteithĩka. No nake Ngai acũthĩrĩria akamenya atĩrĩrĩ, nĩ niĩ njĩkĩte ũũ na gĩtũmi gĩakwa nĩ tondũ we nawe nĩ ũtuĩkĩte wa kũregana na maũndũ marĩa niĩ nawe twarĩkanĩire. Maũndũ macio ũhoro wa kwĩhĩtĩra Ngai na kwaga kũhingia maũndũ macio nĩ matũmaga Ngai akarakara ona agatũkinyĩria thĩna. No thĩna ũcio ndũkaga wa gũtũnina, thĩna ũcio ũkaga o gũtũcokia wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ciana cia Israeli kana na ciana cia Juda makĩrwo nĩ Jeremia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũteithia, nĩkĩo mũkuona mũikarĩte ũguo mũrĩ. No nĩ kuona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arekĩra kĩũndũ andũ aya magatuĩka kũmeneka na magatigwo o ũguo ta ũrĩa tugaga nyũmba ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩrĩ kĩgĩgĩ. Wahota gwĩkora mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe rĩu situation ĩno kana ithoma rĩrĩ nĩwe rĩrarĩria nĩ tondũ wa marĩa makũrigicĩirie. Mũtũrĩre waku ũrĩa ũikarĩte nĩ mona we ũrarora ũkona thimũ-inĩ yaku ũrarora ũkona na nĩ andũ no ũhote gũtara andũ arĩa makũhũragĩra thimũ cia gũgũteithia kana thimũ cia maũndũ ma gũkũrania. No arĩa mahũraga thimũ ici ingĩ ũgakora nĩ anini. Ona ũgekora mwaka-inĩ ũyũ tũratonyire ũgakorwo na gũtirĩ mũndũ ũrenda ũhoro waku. Maita maigana ũrakorwo ũkĩriceive thimũ ũgakira ũkambĩrĩria kuona ndĩraragia na andũ ta 10 mũthenya ũmwe, rĩu ndĩraria na andũ erĩ. Andũ aya marathiĩ magĩthiaga kũ? Marathiĩ makĩũnjũragĩra nĩkĩ? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa wĩhia ũrĩa warĩ na ciana cia Isiraeli, wĩhia ũcio warehire kĩeha thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩ tondũ wĩhia handũ ha kũhera makĩragĩrĩria o kũrika mehia-inĩ. Mehia macio ma mahinda mau tũngĩtua kwaria nĩ mehia marĩa magũkorwo marĩ na ngai ingĩ ng'eni. Maũndũ ta macio nĩmo marakaragia Ngai. No andũ aya gũkorwo nĩ maikarĩte ũguo, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtiarĩ mũndũ kana ũteithio o ta ũrĩa nawe gũtirĩ mũndũ ũgũka gũgũteithia situation ĩyo ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na hinya, na hinya ũrĩa kĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, kĩrakwarĩria nĩgithe guo gĩgũteithie kuma hau. Bata waku nĩ gwĩtĩkia, tondũ wona wetĩkia nĩ ũkũhota kũgĩa na ũtaũku wa kũmenya Ngai akuhagĩrĩrio na njĩra ya kwĩrira. Ũgĩe na ũhoro wa kwĩrira nĩgithe guo Ngai atuĩke wa gũkũrehera ũriũkio kana to restore you back. That's all what I want to say. Nĩgithe guo ahota gũgũkinyĩria. Nĩ tondũ rĩrĩa tũkumbũra na ithuĩ tũkiumbũra tugaga atĩrĩrĩ, nĩ twĩhĩtie nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka nacio ngoro citũ, gũtirĩ handũ itarwarĩte. Ũguo nĩ kuga atĩa thĩinĩ witũ tũconfessaga with that scripture atĩ nĩ tũrwarĩte thĩinĩ witũ, gũtirĩ na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nake Ngai rĩ, ũriũkio ũrĩa ariũkagia andũ ake rĩ, nĩ ũriũkio ũrĩa okaga akariũkia andũ ake na warĩa maramatirikĩte na warĩa maramakenagĩrĩra rĩrĩa marĩ na mathĩna. Ngai agoka agatuĩka nĩwe waingĩra ithenya rĩu rĩa gũkorwo agĩkũrũĩrĩra, agakũrũĩrĩra kũrĩ acio maragũtirikĩte, agakũrũĩrĩra kũrĩ arĩa mareciria ũrĩa we ũgũthiĩ na mbere gũikara bũrũri wa ũkombo,
agakorowera kuri ale mareciria o uria uguthii na mbere guthinikana Ngai niwe utuikaga wa gukurihiria na wa gukurwagirira. Mwathani arogocwo. Ciana cia Israeli verse ya 16 kana ciana cia Juda, Ngai yake merera atiriri, nie ninguka nigithaguo nduike wa kurwa nacio mararwa na inywe. Nie ninguka uguo ndirenda kuga atia. Ngai aramahe ndumiriri ya kumekera hinya na kumahoreria matige kuigua mathireirwo, matige kuona muturire wao ni ukinyete muico. Tutire haraihu na kwirwo ni Ngai ni eguka guturiria, ni eguka gutoroerera, ni tondu wa uria tumenekete, ni tondu wa uria turoneka tunyararakite ona tukaga kiene. Ngai we ni eguka uguo ithuĩ tugakorwo turi na andu mena mwene uramarumbuia, urameciria andu makakorwo ni andu maroiga matingĩinainio muturire-ini. Mwathani arogocwo. Maundu macio mothe ndiraria kana maundu macio kirikaniro kiraturuta muthenya wa umuthi ni ma mundu wothe uria witikirite gwitikania na uhoro wa Kristo, uhoro uria urehagwo ni Kristo, uhoro wa gukurwo mehia-ini. Nduri hindi ungirwo ni Ngai ni agukurwirira nawe mutiri ndugu. Ungienda kurwagirirwo ni Ngai itikira mutwarane mwikariko. Mwathani arogocwo. Gwitikira mutwarane mwikariko ni ukadimeti ni uhetetie. Kuri na andu mahonokire magicoka na thutha. Riu mundu ararigonie na nie gwikatia. Ungiaga kwirira guthio na mbere guikara that position of number 14. Uguikara hau we mundu munyarariku, we guikara hau we mundu utangihonio tondu ni uregete. No ungitikira we mwene kwirira ni ugukorwo ukihe Ngai ithenya ria gukurwagirira mbara-ini ciaku ciothe. Mwathani arogocwo. Na niguo akahota kuria uracirirwo we utari agakoragwo we niwe wiku tondu Ngai gutiri handu atakoragwo. Mwathani arogocwo. Agacoka we mwene ni aratwira atiriri, no eguka thiini wa miturire itu ni ekuingirira nigithaguo akinyie uhonio thiini wa miturire itu. Mwathani arogocwo. Mundu ucio thire thibitari erwo gutiri ndagawa. Mundu ucio Jeremia aroka kwira muthenya wa umuthi, we Ngai aroiga ndungihona, we Ngai aroiga matihio mari uri namo ngoro-ini yaku ona mangigeria gutumwo atia ndungitumika na ndungituika mundu ringi. O we Ngai akauga atiriri, nie ninguka kumuhe ugima wa mwiri ringi. Mwathani arogocwo. Ngai uria uhotaga kumba kindu oeru ringi ni uratwirira ni eguturehera uhonio ucio tukwiritwo nduri kuo. Mwathani arogocwo. Ngai agaturirikania otoria ariirie munabii Ezekiel in the chapter number 37, akimuririkania na akimwira, muru wa mundu rathira mahindi maya. Nake mundu gwitwo Ezekiel agera Ngai we nowe ungihota gucokia kumenya kana mahindi maya megutura muoyo tondu we nowe wina ungihota wina hinya wa kuheana muoyo. Uguo niguo Ngai aroiga muthenya wa umuthi, hi ni egwituhe muoyo ringi, ni egutuhe ugima witu wa miri, ni egutuhe uhonio ucio gutari. Ni tondu ki maundu maria maremaga mundu Ngai ni amahotaga. Twaragia ibuku ria Mathayo 19 and verse 26 ekaria atiriri, macio mothe marema mundu wamatwara kwi Ngai ni ekaga atia? Nungihota guthondeka kana kuhonia ngoro ya mundu? No Ngai ungihota. Ni warumirwo uturaga na ruo, nungihota kunina ruo ruu? No Ngai ungihota. Ni waregirwo, ni watirikirwo, nungihota kunina ruo ruu? No Ngai emugunda uria watunyirwo, no Ngai ungihota kunina ruo ruu rwa ngoro? Turaria ne turacakaya, ndaigua kanitha tugicakaya na tukiririra arume, nungihota kunina ruo ruu? Nungihota guturia arume kanitha-ini? No Ngai ucio niwe turaria uhoro wake, ucio wina uhoti wa kurehe weru thiini wa miturire itu na gutucokeria muoyo ringi. Ucio niwe
turehoka nigitha gwatuike wa gutucokeria kiria gitari thiini wa miturire itu. Ndenda kuga atiriri tondu andu ni maragia na makeuria atiriri Ngai kayombire mundu athakage nake. Ngai akomba mundu amuherithagie tu. Mundu agaciarwo agoka agaikara muturire uyu wa thino, amwe magathinika muno, aria angi makagirirwo ni miturire. Ngai ara take pride hau nake. Kuri andu moragio guo ni tondu andu matituitwo rimitendi kwaga gwiciria. No ndirenda kuga atiriri Ngai ti guthaka athakaga na meciria ma mundu kana guthaka na mundu. We riria aroiga ni aguturiukiria maria makuite thiini wa miturire itu ri, Ngai akoragwo akienda atiriri ithue atukure aturiukie ringi nigitha guo atwaige tuture turi andu ake akumugocithagia. Mwathani arogocwo. Ndiwe ni maundu mariku makuite thiini wa muturire waku kana makora, maundu wanerirwo kana ukarota iroto njega muno cia muturire waku, wacuthiriria uria maundu maikaire ukona giki kiroto gitigakinyanira. Amwe twarotire turi ayuthi na riu tukinyite ukoro-ini witu tukona iroto ici itigakinyanira. Ni wahoire mucii Ngai agikuhe mucii, agikuhe kinya ciana maria wahoire ciana ciaku muthe uracuthiriria ukona matingikinyanira. No reke njuge atiriri ndukae kwenderio guoya ni ngoma, ndukae kureka ngoma agutunye iroto icio njega wari nacio cia ciana ciaku, iroto icio wari nacio njega cia mucii waku. Ngai ari na hinya wa gugucokeria na iture muoyo ni tondu we ni Ngai na ti ta mundu. Mwathani arogocwo. Ndirenda kuga atiriri ona to uguo wiki, amwe aitu riria turaigua uhoro wa andu aria mamenekete umuthi ona tutiaranagiria na aciari aitu amwe na twi guku, umuthi amwe aitu na twi guku kuri andu tutaranagiria maria arata aitu kana aria tuciaranirwo kana our relatives. Gitumi ni tondu ni kwageire na mathina. Ndirenda kuga atiriri tugaikara miturire itu ta twi outcast thiini wa muturire wa mundu tocio tutaraiguithania nake. Ndungienda kuigua ng'ania maundu macio mothe mamaruo mau mothe. Ngai aroiga atiriri ningumucokeria. Mwathani arogocwo. Ni undu ningagucokeria hinya waku na nguhonie matihia maku. Uguo niguo Ngai araria nawe muthenya wa umuthi ati ni egugucokeria hinya wa iroto icio warotirio kiona ni cia tharara. Ni egugucokeria hinya wa kwaragia nacio wona mutingihota kwaraniria ni tondu etagwo Ngai. Na riria aria aria angi othe matuikaga moimake moima noise makers aria magukaga gukuonithia. No riria twathikiriria mugambo wa Ngai, kiugo kia Ngai kiri na hinya na kiugo kia Ngai ni kiiganainio nake. Jesu agithoma maandiko thiini wa ibuku ria Isaia 61, agithoma maandiko mau riria ari thiini wa hekaru, na arikia guthoma maandiko mau ni acokire we mwene akiruta uira uhoro ucio ni wahinga. Uhoro ucio ndirenda kwaria uria twathomerwo ithoma ria keri. Na riria Jesu etirie athire akiingira thiini wa hekaru, etirie ibuku agithoma na agithoma akiuga atiriri roho wa Mwathani ari iguru riakwa. Mwathani arogocwo. Nigitha guo ngeke atia? Niguo ngeke atia? Ni ajitiriirie maguta mutwe. Jesu akiuga we mwene ni anointetwo ni Holy Spirit. Ni muitiririe maguta mutwe. Harathi atia? Jesus the Son, God the Son, God the Holy Spirit. Who is anointing each other? No, raitiririo uria maguta. Utatu mutheru urutaga wira wi hamwe hindi cio. Utatu mutheru uratuonia urutaga wira mahinda mothe uri hamwe. Ndirenda kuga atia? Guitiririo maguta thia kahunjarie atheni uhoro uria mwega.
athĩni arĩa twaririe ũhoro wao harĩa kĩambĩrĩria a mĩhĩrĩga ĩyo yothe nĩgithaguo andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo nĩ mĩnyororo ya mehia makinyĩrwo nĩ gũkũrithio gwa Kristo mohorithio kũu marona matingĩhota kwĩruta nĩ tondũ ithuĩ ona tũngĩenda tũtingĩhota gũkũruta kũu we wohetwo kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kũrũgama ere andũ nĩ kũrĩ Ngai na ti atĩ ndarĩ na hinya no nĩ kuohwo ohirwo cioho nĩ ngoma ukombo nĩ mwanĩrĩre nĩ ũhoro waku wĩtĩkie kuohorithio nĩ gatũrũme ka Ngai Mwathani arogocwo Jesu athomire kiugo akiuga ũhoro ũcio nĩ wahinga wĩgwatĩre kiugo gĩkĩ uge mũtũrĩre wakwa nĩ wahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani arogocwo nĩ tondũ ona kinya arĩa matahotaga kuona Kristo okĩte nĩguo amacokerie ũhoro wa kũhota kuona rĩngĩ to gũkorwo mũndũ arĩ physically blind ona gũkorwo arĩ spiritually blind ũhoro wa kũheo ũhoti wa gũkoragwo ũgĩkũrana maũndũ na gũkũrana maroho Kristo okĩte nĩguo tũcoke gũcokerio maũndũ macio mothe tondũ rĩrĩa Ngai atũmbire ombĩte mũndũ complete ũtarĩ na thĩna ona ũmwe Mwathani arogocwo Ngai arenda twĩgwatĩre ũhoro wa gũkũrithio na gũkũriũkio na kũheo hinya nĩwe ũhoro ũcio no ũhotekekire na ũndũ wa gũkũrwo mehia-inĩ nĩguo tũtuĩke andũ ohore na gwĩtĩkia Kristo we mwene Mwathani arogocwo ũtangĩtĩkia ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgwatĩra ũhoro wa kũriũkio kũrĩa kũheanagwo nĩ Ngai kũriũkio kwa mũico kũrĩa twetereire nĩ rĩrĩa ithuothe tũgakorwo tũrĩ muoyo na arĩa makomete tũgakorwo mũrũ wa mũndũ aguũranĩrio ithuothe nĩ tũgacemania gĩtĩ-inĩ gĩake Mwathani agocwo ũthamaki-inĩ wake nĩkuo tũgakorwo ũriũkio wa mũico naguo ũrĩ ndiũĩ kana we ũrerirĩria gũgakorwo ũrĩ ũguo wĩikarĩte kana we nĩ ũrerirĩria gũgakorwo tũgĩcemania kũndũ kũu nĩ haku wĩthurĩre we ũkwenda kĩ twaria Kristo okire na agĩkua mũtharaba-inĩ nĩguo niĩ nawe tũtuĩke andũ a gũkũrwo nĩguo niĩ nawe tũtuĩke andũ a kũgĩa na roho wa kuona na gũtaũkwo maroho na gũkũrana maũndũ we nĩwe ũgũtua ũrĩa ũkwenda Mwathani arogocwo ũguo nĩ tũrũgame na igũrũ nĩwe ũrataũkwo kĩrĩa mũtũrĩre-inĩ waku gĩkuĩte kĩrĩa Shaitani akoretwo agĩkũheherera ndũngĩhota kuma thĩna-inĩ ũcio Shaitani agakorwo na araika ake nĩ marakwarĩria makĩhũthĩra arata aku kana arĩa angĩ makũhũthĩra ũkeragwo na ng'ania haha ndũhota ona kwanyu ndũngĩhota gũthiĩ ona ndũngĩhota kwarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtaiguithanagia Kristo aroiga maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu mũtũrĩre waku macio makũgĩterete hinya magatihangia ngoro yaku Ngai aroiga we nĩwe ũrĩ na hinya wa gũkũhota gũgũcokeria ũhonio na kũmĩtua ng'ima rĩngĩ na mũtũrĩre waku ũtuĩke mũgima rĩngĩ ĩtĩkĩra kwĩhoka rĩtwa rĩa Ngai ĩtĩkĩra kwĩhoka kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na hinya wa gũkũrehera ũriũkio
na Ngai nĩ agũtuĩka wa gũgũtungatĩra. Ndũrehoka mũndũ, ũrehoka Ngai. Bararia guoko we ũrĩ na ibataro, we ũrĩ na ũndũ ũragiginyana naguo, no wĩhoke hinya wa Ngai wiki nĩ ũgũgũtungatĩra. Ũrĩa ũrĩ hau wĩna ibataro ngĩenda tũhoe nĩ abararie guoko gwake. Nĩ wega ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ moko maya mambararĩtio na kũrĩ we Ngai. Mwathani one kuga nĩ tũkwĩhokeire mĩtũrĩre itũ, na tũkehotha na kũrĩ we mĩaraho mĩega ithe witũ we ũtũraga muoyo. Nĩ kuonania na kuga tũroiga gũtirĩ na ũngĩ ũngĩhota Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũracũthĩrĩria na ũkahingũkĩrwo nĩ mathĩna marĩa tũragiginyana namo Ngai. Maya matũheire ngoro cia andũ aku Ngai, magatua ngoro cia andũ aku igathuthĩka gĩthemba gĩkĩ ithe witũ mwene hinya wothe. Matingĩhota kumbũrĩra mũndũ, no na makũhota gũkumbũrĩra we Ngai mũtũra muoyo. Na hinya wa Roho waku Mũtheru cemania na mabataro mao Ngai, mohorithie kũrĩa mohetwo Ngai, nĩ tondũ ũrĩ na hinya ona ũhoti ithe witũ mwene hinya wothe. Thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩraitĩkire nĩgetha gũtũtheragia mehia, theria mehia ma andũ aya Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha nyingĩ ma, monekanĩre ũkĩmatungata. Roho waku mũhorerania nĩ ahorerie ngoro ciao Mwathani, ũkĩmahe ũriũkio, ũkĩmahe mĩtũrĩre mĩega, ũkĩmonekanĩra nĩgetha marutage ũira waku Ngai, ũrĩa we ũmekeire na ũrĩa wĩkaga kũrĩ arĩa magwĩtĩkia ithe witũ mwene hinya wothe. Kũrwaga gũtuĩka gwa tũhũ gũkorwo tũkĩaria kiugo gĩkĩ gĩaku, nĩ tondũ wa tha cia mũrũguo ithe witũ we ũtũraga muoyo. Nĩ kũgĩa na ũira mwerũ mĩtũrĩre yao. Thamaka Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra mĩtũrĩre yao na njĩra nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nyingĩ ma, nĩ tondũ ithuothe Mwathani watũcũthĩrĩria nĩ ũhingũkĩirwo nĩ marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ ithe witũ mwene hinya wothe. Tũkinyĩrie wega waku nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. ciugo ciaku njega icio wahuthirwo nĩ Ngai ũtũhe. Rĩu nĩ haku na hakwa wĩcũranie ũrĩa mwĩtainio na Ngai waku. Ũmwĩre harĩa ũrĩte ikinya agũcokie njĩra-inĩ ciake, akũnyite guoko mũtuĩko ya gwĩka atĩa, agũtwarana na rũgendo nake, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Tũmũherere irohe rwega tondũ akũhũthĩrwo nĩ Mwathani. Nĩ twathiĩ gũkinya kũrĩkia gĩthomo gitũ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Elizabeth Nũngari wa Mũthama, na Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ tũkuga kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaranĩrie na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũhoera mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo ĩirĩtwo nĩ tha cia Ngai, na tũngĩgacemania mũthenya wa Sunday tũgacokeria Ngai ngatho. Tũkuma na rwĩmbo, tũgũcoka first na rwĩmbo 154.